Thutha wa gũkorwo atekũiguĩka kwa ihinda kuma rĩrĩa ũtongoria wa mbunge ya kauntĩ ya Kiambu wahagũrirwo, ũkĩrĩkana atongoria arĩa marĩ hau kabere makoretwo marĩ kanda ciake cia moko, ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nĩeyumĩririe kĩng'ang'a-inĩ gwĩtetera kumana na maũndũ kĩondo rita marĩa akoretwo agĩkuruhanio namo. Andũ aya a mũhaĩ nĩ manyonetie ũhoro, magatũma ndokerwo rũcinĩ tene, na nĩ ũhoro wa maheni. Na ũngĩkora mũndũrũme akĩhingũrĩra arũme angĩ nginya bedroom yake, mũndũrũme ũcio nĩ mũtware, ĩ tiguo? Akĩaria arĩ mwena wa Limuru hĩndĩ ya gũthũrima waki wa thoko, Waititu ekĩrire mũkonde biacara ciake iramatagwo nĩ mũtumia na ciana ciake, akiuga gwĩka ũguo ti mũgarũ na watho, na oho aregana na ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyagio atĩ we na nyũmba yake marĩ ithamĩrio makĩhitha gũikio ngono nĩ ungumania. Na njoke ndĩmere ndĩ tiarĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩonekana ndĩna mahĩtia, niĩ nĩ ndĩtwarwo, ndatwarwo igoti-inĩ ngathiĩ ndĩtetere ta arũme arĩa angĩ. Ĩĩ na thiĩ ũcio ndiona ndirĩ na wasiwasi. Waititũ ũrĩa wĩrĩga gũikio ngono mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ maabitha a kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC, nĩokĩrĩire thũ ciake cia kĩũteti akiuga nĩcio ikoretwo ikĩmwambithia hatarĩ gĩtũmi handũ ha kũnyitanĩra nake harĩ ũthii wa na mbere wa kauntĩ ya Kiambu. Rĩu niĩ ciaca yakwa no maendeleo, ĩĩ wakwa no wĩra tu. Na niĩ ingĩrakĩmenya ũhoro ũcio, niĩ ndiũĩ ũhoro ũcio andũ matindaga mandĩkĩte magathĩti-inĩ. Icio ciothe nĩ porojo cia andũ a ciaca gũkũ Kiambu, kũrĩa andũ mokĩraga rũcinĩ magaikĩria bloggers mbeca matinde makĩthũkĩria rĩtwa. Oho Waititũ nĩateanĩirie atĩ nĩakoretwo agĩthoga mĩhang'o ya mbunge ya kauntĩ ĩyo akĩhũthĩra atongoria ayo gũthing'ĩrĩria maũndũ marĩa arenda na kũhinyĩrĩria mũgambo wa arĩa mararegana na mwathanĩre wake. Nĩ macenjanie andũ na leadership yao, tondũ andũ acio maracagũrwo ti nĩ maroka kũrũgamĩrĩra andũ acio mararũgamĩrĩra acio me assembly 92 ti nĩ maroka kũrũgamĩrĩra. Koguo niĩ hatirĩ handũ ngonairie na ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere assembly, gũtirĩ mũndũ ũranyonire ona mũthenya ũmwe, ona MCAs no ũmorie kana kwĩ mũndũ nderaga atĩ hũra kura mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV mohoro matũra-inĩ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.